Maria tukuhariirie inoro miaraho tukoretwo twina mbura na kwoguo mweri-inĩ wa ĩrĩ nĩtũrateire kilo milioni 33 magetha ma macani maria bũrũri ũrutaga gũthiĩ thĩ na kilo milioni 33 kuma na riũa inene. We are currently partnering with the KDF to look at boreholes across the country which need repair. Kamiti ya mwanya ya kũrũa na ng'aragu kũnyitanĩra na mbirarũ kwenja werũ ndobori 300 kũrĩa ng'aragu ehereire. Hatuwezi kuachia serikali ifanye kila kitu ikiwa peke yake. Ni lazima mashirika, taasisi mbalimbali ziweze vile vile kujitokeza katika kutoa michango yao. Na rutogiri nyanya form 1 na girigiri ya junior secondary matiri mari shukuru Kajiado kumana na wagi wa fithi. Mwehoko ito ni atumuthenya waku wa kiumia wa 12 wa mweri wa gatatu ni utabarukite na njireria ogutanyite njitago muriki wa mucoki twithagatagite o wega nigetha tukumanyithie maria mothe mahanikite gukinya ithari ri cierekeire kwihanda wega thaa 7 cia miaraho twajiri na ripoti egie riwa ria rithiite na mbere na gwakiriria magetha ma macani maria bũrũri ũrutaga ni mathiĩte thĩ na gĩkĩro kĩa mũigana wa kilo milioni 33 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho no heanĩte ũhoro ũyũ akiuga hamwe na magetha kũnyiha thogora wa macani nĩ ũhutĩtio na njĩra nene nĩ ũnyihu wa mbeca cia dola. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 20 ĩrĩa makoretwo wabici ta arũgamĩrĩri erũ mogarũrũku marĩa makinyanĩirie nĩ marehete umithio. Mwaka ũyũ tũkoretwo naguo nĩ twekire mathabu ma mĩeri 6 ĩrĩa ĩthirĩte na tũrona performance above the performance ya mwaka ũcio ũrĩa ũgĩthirĩte. No na maũndũ makĩonekaga kwagĩrĩra kũrĩ ona mathĩna magũmĩire thoko ya macani ũmwe wa mwarĩ ũnyihu wa mbeca cia dola kuona thoko ĩrĩa nene nĩ ya mabũrũri ma nanja. Mathĩna mamwe tũkoretwo namo nĩ mathĩna ma kwaga kwa dola. Bũrũri ũkoretwo kũrĩa macani mũno nĩ Pakistan. Pakistan makoretwo na shortage ya mbeca cia dollars. Koguo nĩ tũrathire kuona minister honorable Linturi ule turathie nake nginya kuria CS wa agriculture na livestock na timu ya KTDA na ministry na twatie kuona kuliso mathina mara marari kuo mamegie uhoro wa macani niguo kugeria kweheria thina uyu. Ishoho augite ni mararanĩria na bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ imahe ndora niguo mahote gũtwarithia thũgũrĩ ya macani. Ugarũrũku wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie riũa kwara ihinda iraya no thina ũngĩ ũhutĩtie ũrĩmi wa macani na gũtũma mũigana wa magetha ũnyihe. Tũtikoretwo twĩna mbura na kwoguo mweri-inĩ wa ĩrĩ nĩtũrateire kilo milioni 33 kuma 99 thĩinĩ wa mweri wa ĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ. Mwaka ũyũ mweri wa ĩrĩ tũraproduce milioni 66 nĩ ũndũ wa wagi wa mbura. Ona gwenda kuga na mwĩhoko mbura nĩ kura na mbura ĩyo nĩ tũkwenda gũcokereria mwena wa production tũhote gũthiĩ na mbere nĩguo kũhotithia arĩmi gũcokereria magetha ma igũrũ na kuona mbeca njega. Ishoho augĩte nĩ mabangĩte na thirikari gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ o mbura ĩgĩetagĩrĩrwo kura. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũrahu harĩ horo wĩgiĩ riũa na ng'aragu. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmbũyania na mĩhang'o ya kũhoya ũteithio wa gũteithia arĩa matoretio nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa yugĩte ĩna mũbango wa kwenja werũ makĩria ma ndobori 300 mĩena ĩrĩa ng'aragu ĩhĩrĩire itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria aikari kuma kaunti 32 iria ihutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ ng'aragu. Ni mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ famĩlĩ 1,500 kuma Mariakani kaunti ya Kilifi iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya iria ĩkoretwo ĩkĩhang'ania na maũndũ megiĩ ũheani wa irio kũrĩ famĩlĩ iria itoretio nĩ ng'aragu matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa. National Steering Committee was formed by the President, which is private sector led in November last year. We started doing our work. We've raised close to $1 billion Kenya shillings. We will use that money primarily to focus on distributing food to people. Today we are here to distribute to 1,500 families and households
Each household will get food worth enough to last a month. Katika mpango huu wa chakula kuna mipango pia ya kupeleka chakula kwa mashule ambayo bado inaendelea kupangwa, lakini vile tumesema ni ukweli, kuna wanafunzi wengi sahi wameanza kushindwa kuenda shule kwa sababu nyumbani hakuna chakula. Maugete itemini ria gwetha kihonia gigutura mena mubango wa guthondeka makiria ma ndobori 300 kaunti-ini 32 iria moruru ma ng'aragu mehereire niguo aikari mone mai ma kuhe mahiu kuhuthira micine ona kana ma kurima. We need to feed the 6 million who are affected. Beyond going after the near-term emergency food distribution, we also need to think about the medium to long term. We are currently partnering with the KDF to look at boreholes across the country which need repair. We've identified between 250 and 300 boreholes that could be repaired over the next few months. Ripoti icia ikuhe kuma komishoni ino ironania andu milioni 6 kuma kaunti 32 me ugwati-ini kumana na ng'aragu iria irerikana yaya kwihirira ona makiria makiuga kimera kia mbura yukite gitigukorwo gikiiganu. We are currently doing this in 9 counties this week and we'll have reached 53,000 households which is almost 300,000 people. Over March and April, our intention is to reach about 160,000 households, which is close to 1 million people. Muigana wa ciana iria ũgima wa mwĩrĩ wĩhĩrĩire kumana na ng'aragu nĩwongererekete kuma ciana 888 mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku o nginyagia ciana 970. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Tugitigana ciĩgiĩ ng'aragu tũgũkĩre gĩthomo kĩa junior secondary nĩkĩanjĩrĩirie kũritũhĩra aciari aingĩ arĩa marauga matirĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao. Aciari kuma wodi ya Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi matarĩirie ũritũ ũyũ hĩndĩ ya kũmatha basarĩ cia arutwo a grade ya 7 makĩria thirikari kũheana basarĩ kũrĩ arutwo amu wagi wa bithi waya gũtũma aingĩ ao maremwo nĩ kwamũkĩra gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wajiko wa Kimani no ino ripoti ino. Wodi-inĩ ya Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makiri ma aciari arĩa meyumĩrĩtie kũmatha basarĩ iria iraheanwo nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ. Hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ aciari nĩ matarĩirie kĩgirĩko gĩa gũikara na ciana mĩciĩ kumana na wagi wa bithi. Ndeto ĩrĩa ĩrahatĩrĩria mathomo mao na njĩra nene. Hoya tũheo basarĩ ya junior secondary maica nĩ maritũ mũno gũtirĩ mawĩra na andũ aingĩ makoragwo makĩhacũra ciĩbarũ. Bakora mũciari ũcio ena mwana wa junior secondary nena ata erĩ secondary koguo no nginya ngĩritũhĩrwo. Ũngĩrora uniform nĩ tofauti nĩ ĩrĩa thomagwo kũrĩa primary. Koguo mwana ũcio nĩ mwana ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũngĩringithania na ũrĩa arakoragwo agĩthoma harĩa kĩrathi-inĩ kĩrĩa hĩndĩ itaretĩtwo junior secondary. Nĩ ũndũ mbeca gũtirĩ, biacara gũtirĩ, aciari matirĩ na mbia, ũguo ũritũ nĩ ũkoretwo wĩkuona wĩ mũnene na ũgakorwo wĩ mũritũ na ũkaritũhĩra aciari. MCA wa gĩcigo gĩkĩ oigĩte araheanaga basarĩ cia arutwo a secondary no ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa aciari nĩ arĩa marendaga cia arutwo a grade ya 7. Na generation ya rũciũ ĩgakorwo ĩ thomu nĩ ingĩhoya thirikari nĩ nyitĩrĩre aciari tondũ nĩ aciari nĩ makinyĩte mũico na ici nginya aciari maroka kũnjũnjitia basarĩ ya junior secondary. Junior secondary honestly gũtikoragwo basarĩ tondũ nĩ ta primary bado no mũciari ũcio nĩ aremetwo nĩ gũthomithia mwana akora ta angĩheo basarĩ ya junior secondary. Koguo no njĩrie kũria thirikari na tondũ mathomo nĩ maracenjirie rĩu kwĩna junior secondary ona junior secondary nĩ yanjie kũheo nĩ ĩtengerwo mbeca tondũ aciari maitio mbeca nyingĩ mũno cia junior secondary. Ciana nĩ ikoretwo cikĩingatwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũmathomithia especially gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kĩna goro mũno gũthomithia ciana. Nĩ tũrehoya gĩkĩ atĩ kĩgũithagũithio. Gũkĩrĩ ũũ MCA ũyũ araikĩa ihoya kũrĩ thirikari kũheana basarĩ cia arutwo a junior secondary amu ciana nyingĩ ciaya kwaga kwamũkĩra gĩthomo na njĩra nginyanĩru kũringana na mbica ĩrĩa onete matũũra-inĩ. No actually junior secondary ona rĩmwe ĩna goro nginya gwĩ high school ya kawaida. Koguo rĩu ona no nyende kũhoera aciari a junior secondary bursaries thirikari maconsider ĩmaigĩre mbeca cia basarĩ
na nigetha ciana citu nyingi cikorwo cie macukuru. As we speak, ciana namba nene ya ciana ndĩrĩ cukuru, high school, primary na junior secondary. Koguo no nyende ku thirikari eke juu chini gutigirira ciana citu ni ciathoma ni tondu wa rucio rwitu. Murigo uyu wa bithi wikirite nganja gukinyaniria mubango wa igana kwa igana wa gutigirira arutwo othe ni mamukira mathomo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Kogene kwa arutwo matanyihire 8,000 kirathi gia form 1 na angĩ matanyihire 2,000 kirathi kia junior secondary nio mari mĩciĩ matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kumana na wagi wa bithi, kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC mwena wa Kajiado Eric Kolinka. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩhatĩrĩirie aciari aingĩ, ũguo makaremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi ta ũrĩa Maureen wa Nduati aratarĩria. Ona thengia wa wathani wa matura gutabania miungururio ya kuruturura mĩciĩ ciana iria iteingĩrĩtio thukuru kaunti-inĩ ya Kajiado, moritũ ma mũtũrĩre nimo marahatĩrĩria aingĩ ao gũkorwo makĩhota gũkinya ciana ciao thukuru. Wagi wa mahiũ marĩa maninĩtwo nĩ ng'aragu magĩtũma ona mage bithi ya gũkinya ciana ciao thukuru. Watu wa area hii ni maskini na uwezo wa kudhamini education ni very important, kwa sababu hawa watu mmepatia watoto wamepewa hizi scholarship, wengine hata ni sisi tulichanga tukanunulia uniform. Na ni kweli ya kwamba mtoto ambaye yuko nyumbani ukikuta mzazi kweli unaona hali yao ni duni kabisa, si ile maneno ya kuambiwa ati hakuna. Gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, ikundi tarĩ cia gĩthirikari ciambĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria na kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo, kũrĩa arutwo 12 kuma thukuru-inĩ ithatũ cia Ololua, Ebulbul na Kirarapon nĩo mareheirwo bithi ya mĩaka 4 nĩ gĩkundi kĩa Rotary. So katika siku ya leo tunatoa ufadhili takriban 200,000 na kitu kwa ajili ya masomo ya watoto katika sehemu hii ya Kajiado North. Kama vile mlivyoona, tumefadhili kwa kuanzia shule 3, shule hii ya Ololua, shule ya Kirarapon na vile vile shule ya Ebulbul. Ritana regĩikio kũrĩ makundi mangĩ ma andũ kĩũmbe hamwe na thirikari kũnyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia ciana iria iremereirio makĩria kaunti-inĩ ino ya Kajiado. Letu ni kutoa wito kwa sababu kama jamii hatuwezi kuachia serikali ifanye kila kitu ikiwa peke yake. Ni lazima mashirika, taasisi mbalimbali ziweze vile vile kujitokeza katika kutoa michango yao. Na pia sisi kama county tunaendelea pia kujituma, na kama vile mnajua pia serikali kuu pia imeweza kutoa yake, na haitoshi. Kiumia gĩthiru, mũrũgamĩrĩri wa TSC nĩ namba ya arutwo matanyihĩire 10,000 arĩa matahotete kũingĩra thukuru cia junior secondary na form 1 kuma mwena ũyũ. Students who have not transited from primary to secondary. That is the KCPE candidates who sat for KCPE candidate last year. For JSS, so we are talking of our transition to secondary at 61%. And for JSS, 80%. So that is a close to almost 2,000 who have not yet transited from grade 6 to grade 7. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Nduati. Egi Waithira wa Nduati nĩ riboti yo kũgena kwa minister mũrangĩri wa mĩhaka Eden Duale augĩte thirikari nĩ ĩkũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthondeka mĩtambo ya gũteithĩrĩria maabitha a mbirarũ kũng'ethanĩra na aici a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Augĩte ũhauku wa ũgitĩri mwena ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie ũthii wa na mbere kwĩgucia na gĩkĩro kĩnene na wonjoria kũigua guoya wa kuonjorithia mĩena ĩyo. Arĩtie arĩ mwena wa Garissa akĩongerera atĩ mĩtaratara o ta ĩyo noyo ĩkũhũthĩrwo kũng'ethanĩra na itoi rũgongo rwa bũrũri, na ica ikuhĩ makoretwo makĩũraga nginya maabitha a borithi. And as a government we will make sure from banditry to terrorism we will smoke out, we will deal with everybody. So the people of Northern Kenya, you must get this one right from me. We will invest in the best of our special teams to deal with banditry and to deal with terrorism. For Kenya to prosper, for the economy to grow, for our children to go to school, we must have peace and security. Tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ona twacokereria twĩna mohoro makĩria.
Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niokwenda buroti ogwa kajoba shago koborithia. Hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot, share 50 by 100, Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ishi, iriganetie na JKUAT University. Na yofrafra yarami, yakuma Juja Godhiga todo, egarire bogoda theinie. Juja Town, nyoba itireshiaga akobori. Na yo rent, nejaga. Thogora ni milioni nyanya kori gana na haria broti ere. Oka Unicity Mall first floor. Horadhibo ere skrini yaku. Airwave Properties Limited. Mogoda no title. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Mimi ni Mama Mboga and I've joined the movement. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩria wega. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet. And red for the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wanawaihithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werire daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guothogora ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tucerere Roiro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Ashira na ndushie hada ni madhama irio togetheri umuthiri ndaiga nguharĩria murore pilau oro honto korwo na vegetables and to korwo na banana and mango smoothie. Natiri odonge ne kuhe rutha riu ndi na kuhe rutha nie ni ndikire ungikume rutha.
kiungano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiben. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiben, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Twacokereria maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte nĩ magagĩtio nĩ wongerereku wa arũme arĩa maragũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya higo, kuona atĩ harĩ arwaru othe arĩa mamũkagĩra ũrigitani ũyũ gĩcunjĩ kĩa 60 nĩ arũme. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yanjirie mũtaratara wa kũrigita mũrimũ ũyũ kuma mĩciĩ-inĩ na nginya mathibitarĩ-inĩ. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩa memba kamĩtĩ ĩno mwena wa Naivasha kũrĩa magĩte na mweke wa kwaranĩria na kambuni imwe cia ũtambia wa thitima. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe seneta wa Nyĩrĩ Wahome Matinga. Yugĩte kumana na cikaro iria mathaganĩtie hau kabere cia gũcirĩrĩra thogora wa thitima nĩ magĩte na njiriri na ũrĩa ngirimiti imwe gatagatĩ ga thirikari na kambuni ici yekanĩrĩirwo. As a committee, we resolute our parts to ensure that any PPA that was signed without the good interest of Kenya should be revoked or renegotiated. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power Joyfrey Muli akiuga wagi wa thitima ũrĩa ũronekana mahinda kwa mahinda nĩ kumana na kwaga hinya mũiganu na ũrĩa ũrabatarania. KETRACO, they offer transmission services to Kenya Power at a fee. Then REREC, as the chair has rightfully said, they are now involved in generation and they sell power to Kenya Power. And then at the same time, Kenya Power operates and manages the rural network that has been done by REREC. Kamĩtĩ ĩno yugĩte guoya wayo mũnene nĩ ũrĩa kambuni iria ingĩthondekera Akenya mĩeke ya mawĩra irorera mabũrũri marĩa tũriganĩtie nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa thitima. We are losing companies to our neighbors to set up cottage industries because the cost of power is cheaper in those countries. We must ask ourselves very tough questions as to what needs to be done to bring down the cost of energy. What do we say, Kenya Power? Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Twakuria ũtũrekere nĩ gũtukana kwa riboti icio. Riboti ĩtwareherwo nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ĩgiĩ kamĩtĩ ya thitima ya Senate ĩrĩa ĩronganagia mawoni kũrĩa kuma thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga igũrũ rĩgiĩ kambuni iria ciendagĩria kambuni ya Kenya Power thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thogora wa thitima rĩmwe ũthiĩ igũrũ. Rĩu tũgũcokera riboti ĩyo tũgũkũrehera hau kabere ĩgiĩ mũrimũ wa higo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Harĩ arwaru arĩa othe makoragwo na thĩna wa higo kana mĩrimũ ya higo gĩcunjĩ kĩa 60 nĩ arũme thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Thĩ ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria hĩndĩ ya kũririkana arwaru a higo, maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũthomithia aikari a kaunti ĩno bata wa higo na njĩra ya gũthemana na mũrimũ ũyũ. Tũbathimaga blood pressure, tũbathimaga sukari na the BMI I'm talking about. Na nkũrũkia ũũ itubaitanaga kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ at the facility level. Na kũu cibitari cietũ ya nini onekana wĩna thĩna twĩna ndagĩtarĩ wa kũng'ana no. Kũringana nao namba nene ya arwaru arĩa mamũkagĩra ũrigiti kaunti-inĩ ĩno makoragwo marĩ arũme, kuona atĩ kaingĩ na kaingĩ arũme aingĩ matithiaga thibitarĩ kwamũkĩra ũrigiti makĩria rĩrĩa marwara. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa higo kaunti-inĩ ĩno Rachel Nyaga augĩte atĩ andũ aingĩ mamũkagĩra ũrigiti wao kĩũmbe matakũmathia maũtaro ma ndagĩtarĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria thĩna ũyũ kuongerereka. Aithe maitũ arĩa me mũciĩ, our brothers, nĩ mokaga thibitarĩ matemacerere, mũndũ arwara immediately agũka thibitarĩ na matuka ma encourage atĩ dispensary na health center ihoiba bakuhĩ. Oho rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aikari a kaunti ĩno kwaga kũhũthĩra njohi na gĩkĩro kĩnene, kuona atĩ nĩ icũngagĩrĩria thĩna ũyũ. We also advise them magekaga exercises na mũno kũrora mĩrimũ ya lifestyle ta kũnyua thigara, kũnyua njohi. Nĩ wega tũikare tũkĩroraga maũndũ acio tondũ nĩmo the main cause ya
kidney failure. Augite ati uyu ni undu uria utumite manjie urigiti kuma mathibitari-ini manini ma matura ita njira ya kurigereria thina uyu undu uria unyititwo mbaru ni ari nake ruhonge-ini ruru. Our county government ni ma facilitate screening kuma grassroots riu ku mucie kuma dispensary andu ni mathiaga makathimo blood pressure makathimo sukari makamenyeka oteneria aria me marwaru na aria mate marwaru ni marifagwo guko kirugo ya main hospital. Oho arigitani ane moriti ya Kenya kuhimbiria mirire miega kunogora miri hamwe na kunywa mai na njira nene niguo kuhurana na thina uyu kaimana. Ni wega tukanywa mai kwa wingi na ni mai matheru na tuga ni mai ti kunywa soda kana juice kana indo ici ingĩ ithondeketwo na kũnja. Tũpuribaga andũ manyue mai kwa wingi. Wa kerĩ nĩ wega andũ mathiaga gũthimwo sukari na pressure. Rĩu kũu family nĩ tũramatara mũndũ aka make sure nĩ arathimwo blood pressure at least agacoka akathimwo sukari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitari-inĩ mũnene wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana wa mathaa 24 kũrĩ arĩa othe maikaraga iharũrũka-inĩ na nginya mambetero-inĩ ĩrĩa ĩtambũrũkĩte Turukana ya irathĩro Baringo gũthiĩ nginya mwena wa Samburu gũthama cikaro-inĩ ciao kwaga ũguo mekũng'ethanĩrwo nao ta itoi. Akĩrugũria ikĩreka rĩa kerĩ rĩa birigiceni rĩrathiĩ na mbere mwena ũcio kũhĩtana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley. Kindiki agwetete matura 27 marĩa marĩ mũtambũrũko-inĩ wa kilomita 64 togwati noguo ũrĩa kuonekana matura-inĩ maya mathaa-inĩ 24 kuma thaa 2 cia rũcinĩ ũmũthĩ kũng'ethanĩrwo nake ta gĩtoi. Ikinya rĩrĩ rĩkinyũkĩtio thutha wa riboti cia ũgacerũ kuonania atĩ aici a mahiũ mathamĩire nyũmba-inĩ cia andũ matura-inĩ maya nĩguo kũmahũthĩra kwĩgitĩra kumana na tharĩkĩra cia maabitha a borithi. Hamwe na ũguo Kindiki augĩte mũtungatĩri ũrĩa ũrerĩkana kũrathima na kũnyuithia muma aici a mahiũ na ikĩtio ngono nĩ ũkinyũ igoti-inĩ ica ikuhĩ. Authority with an incredible display of impunity which is unacceptable in a constitutional democracy, and any person found therein from Monday 13th March 2023 8:30 hours will be treated as a suspect of armed banditry or as a suspect of aiding and abetting banditry or as an accessory after the fact. Everyone must get out. Kuma rũgongo rwa bũrũri tũgũcokie gĩcigo gĩa gatagatĩ. Ndundu ya athuri ya kĩama thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na ndundu ya atumia ya Nyakenyua yugĩte nĩ kuoya ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia anake na airĩtu ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre mĩega kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Manĩrĩire itua rĩrĩ thutha wa kũririkana atĩ kũrĩ na wongerereku wa kũregenyũka kwa mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ ethĩ arĩa manjĩtie nginya kũingĩra ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe na ũhũthĩri mũkĩru wa njohi na nginya ndawa cia kũrebia ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Nĩ igongona rĩa atongoria a ndundu ici cierĩ kũhumba mathaga ma ũtongoria ngamini mwerũ wa kaunti ya Nyĩrĩ thukuru-inĩ wa Gathinga mwena wa Teto. Makauga hena bata wa gĩthomo kĩa mĩikarĩre mĩega gũkinyĩrio mbeũ njĩthĩ nĩguo kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ arĩa maroneka mogomete na kũrĩra ikeno-inĩ o hamwe na kuogoma kwa mĩtugo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kuongerereka kwa ndũgũ cia hũra ũmwe bũrũri-inĩ oro hamwe na ũnyui mũkĩru wa njohi na ndawa cia kũrebia. O hamwe na athuri a kĩama ithuĩ twanyitanĩra twoiga ihiko cia hũra ũmwe tũtigũcienda o hamwe na irua rĩa airĩtu tondũ nĩ rĩhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ tũkũnyitana na thirikari tũrĩ athuri a kĩama ona tũgerie gũthomithia ciana citũ gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere ũtongoretio nĩ njohi. Nake ngamini wa Gĩkũyũ Kĩnyua wa Mwangi akiuga maũndũ marĩa marĩ kuo maumanĩte na mbeũ njĩthĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ. Ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũreganĩte kaimana na maũndũ mau
onamwe aitu mararemwo ni kumagweta tondu tutiigua magigwetwo nginya ni aria twakorire athuri thai. Gamini Mweru wa Nyeri akiuga ruriri rwaya kuhuka kungikinyirira makinya ma na ihenya matigutacukio niguo kuhitana na unyui wa njohi gatagati-ini ka mbeũ njithi na uhuthiri wa ndawa cia kurefia gitaro-ini gia gatagati. Ruru rungiaga tuchao ni rweka atia ni ruhukite na guku Nyeri ni tuonete maundu macio ati tutioika ni tugakorwo anake akurwira bururi rucio ni undu wa njohi na maundu maria mangi mathiete na mbere mabangi na ithuĩ turi athuri a kĩama macio mothe ni twarega. Ni gukoretwo na mateta kuma kuri aciari nginya thirikari makonie kuhaguka kwa mikarire ya kimerera gitaro-ini gia gatagati kuona unyui wa njohi nuongererekete makiria. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri, Jitagwo Martin Munene. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Doug Balance, turakwira asante thengio muno we urajitarire na ithwe oyanine wa title deed cia project cito kuri we boigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Beide 350,000 Kangundo Road kilomita gine kumarabi Victory Gardens Phase 3 Beine 380,000 deposit ya mikodeno yeri ni 100,000 My Vitima Electric Fence Zipo Title Deeds ni papo hapo Shera Wofshideshito Vibone 0740 888 111 Dagmar Lines, we promise we deliver. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Jitogo Paul Waiganjo Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited na notake kamirogo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road thogora negiri magana matatu ma mirogo itatu o hamwe na marehi ma title deed title ire ready na deposit negiri igana rimwe balance urihe na meri etandatu open day ni mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakorwo ugurite oro makeria tuhurire thimo number 0721 077 kana utusherere office shito Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Royal Mabati Factory Limited ni kambuni yehotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600 na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available.
mwaka uyu tanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199 Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass ĩrĩa tanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550 na broti ciothe no ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciena individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũhũrĩre thimũ 0746 888 Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Wegwatira indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamo cia Addicts na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tukurehagira kuri Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Itwacokereria kuria atongoria a gĩũteti kaunti-inĩ ya Nyamira mokereire President William Ruto kumana na kiria maugĩte nĩ kwaga kwa minister wa tene Fred Matiang'i nĩ thirikari. Atongoria acio marauga atĩ maretereire Matiang'i igongona-inĩ rĩa kanitha no ndanekinyia thutha wake gwathwo ndakoneke mũingĩ-inĩ nĩ thirikari ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Minister wa tene wa ugitiri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i arerĩgĩrĩirwo igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia gwakwo kanitha wa Kipkebe SDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira ĩndĩ ndanekinya. Atongoria a kĩũteti arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ moigĩte kwaga gwĩkinya kwa Matiang'i nĩ kũrũmĩrĩra mahahũra marĩa ahetwo nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũthatĩtie matanya mao. Na tumeshangaa sana kuangalia TV jana tukiambiwa kwamba ile masharti ambayo imewekwa ni kwamba kama Matiang'i anataka amani ati asionekane kwa kanisa yote katika Kisii. Hiyo mnakubali wananchi hiyo? Hiyo hatukubali. Marauga kuhutia Matiang'i nĩ ta kuhutia ngoro ciao na uguo makera president ahingie meranĩra make atĩ gũtirĩ mũndũ kagagio nĩ thirikari yake hatarĩ itũmi nginyanĩru. Alituahidi kuwa atapochukua uongozi hakuna siku maafisa wa polisi watatumika vibaya kwa kuhujumu wengine. Na tunataka kusema mheshimiwa kiongozi wetu Fred Matiang'i alifanya kazi yake vile ilivyostahili wakati alikuwa ofisini. Aheshimiwe. Tunaomba serikali yetu iachane na Matiang'i. Hivyo kuna vitu inataka kutupea ili ikitesa mtoto wetu hapa iende na hiyo vitu zao, bora mtoto wetu apate haki na usalama kama Mkenya yeyote yule. Sisi tunamuomba rais wetu Mheshimiwa William Ruto aheshimu kijana wetu Matiang'i vile serikali zingine zimeheshimu mawaziri ambao wamestaafu. Maikĩte ikaya rĩu rĩrĩ Matiang'i erĩgĩte gwĩkinyia mbere ya DCI kũhũngwo mahũri kiumia kĩhĩtũku na maabitha a ũtuĩria makiuga mamũbatara nĩ mekũmwĩta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ũguo nĩkuo kĩama kĩa mũthako wa mahenya ma mĩithikiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo National Cycling Federation nĩgĩtabanĩtie macindano ma mahenya ma mĩithikiri kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo gwetha timu ĩrĩa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika mwaka ũyũ tũrĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ũyũ no mũthako o ta ĩrĩa ĩngĩ kũrĩ andũ agima, andũ ethĩ na nginya ciana nini inyitĩte itemi na kũgucĩrĩria aikari a matũũra kwĩrorera.
Andũ aingĩ matwarithagia mĩithikiri arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthia mĩthiĩre, no kũrĩ na ingĩ ũyũ nĩ mũthako ũtũmĩte mahotane ngoga itiganĩte na nĩguo maheagwo ũboco wa oro mũthenya. Kĩama kĩa mathako ma mĩithikiri bũrũri-inĩ nĩkĩo National Cycling Federation gĩgĩtabania macindano maya kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa kaunti ciothe 47 irũgamĩrĩirwo. Tũcerangaga twĩna mũithikiri ale kumenyana na andũ socialize after wira wiki nyima weekend rutoka tugakorana vamwe tugatwara miskiri vamwe. Mahenya maya nĩ magwetha timu ĩmwe ĩrĩa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Kenya ng'ima ĩrĩ gũkũ nĩguo tũthure anake na iretu arĩa mathiĩ kũrũgamĩrĩra Kenya mathako-inĩ ma All African Games. Africa ĩrĩ ng'ima. Murang'a twĩna andũ 20 arĩa tũrambĩrĩirie nao moke ma participate event ino ya national trials nigetha mamenye ũrĩa cycling competitions cithiaga na mbere, but mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ tũgũtwarithia mathako maya haraihu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Nĩ mũthako ũgucagĩrĩria andũ agima, andũ ethĩ na nginya ciana nini. I've been cycling for 2 years. I enjoy cycling because it's a fun sport. I can do it with my friends and it's a sport that can give you a lot of opportunities. Even if the beginning is hard, with time, like ni kama climbing a hill, pole pole tu, you know. Mwe arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa macemanagia namo. The major challenges are mostly probably like getting tired, or as we call it, bonking in cycling terminology. But you know, everything's a challenge and overcoming it is also a huge part of that fun. Yeah, madereva ndo wana nini sana. Madereva ndio tunasumbuananga nao sana. Gũkĩrĩ ũguo athakia nĩ maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari. Ũguo thirikari at least na county governments magauka magatethereria gũkorwo kumaina more of these activities, youths magakoragwo makiumĩra na maga participate. Mahenya maya no marathiĩ na mbere na mũthia-inĩ wamo, ceceni ya Inooro TV no ĩgũkorwo ĩgĩkũhe maumĩrĩra mohotani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũgena kwa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũbia gũkũ nĩ mwena wa Chuka Igamba Ng'ombe thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi. Gatagatĩ ga atongoria arĩa marĩkĩtie kwaria mbere ya President na mũnini wake nĩ hamwe na mũtongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa, Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na nginya gavana wa hau kabere wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi. But what is shocking, Your Excellency, is that those who were destroying our economy yesterday are now shouting at you, trying to intimidate you and your government. Ati tungoje sijui tarehe ngapi. Mimi nataka kuambia rais, hata usikose usingizi. Hiyo tarehe sijui ngapi itakuja, itafika, itapita, na wewe utaendelea na kazi yako kama rais wa Kenya. Ndugu yetu Kindiki amekuwa na kazi ngumu ya kupambana na bandits. Wewe rais usijisumbue na wale economic bandits. Iko wale bandits wakato rustling that are disturbing Kenyans, peaceful Kenyans in North Rift and other parts of Kenya. But there are also economic bandits who want to terrorize, sabotage our economy, and sabotage the good work that you have begun. Mheshimiwa Porongei, Ngei alisema kuteresa sio kuanguka. Kwa hivyo Kiraitu Murungi aliteresa, lakini si anguka. Na huyu President William Ruto na rafiki wangu sana wa zamani, tumefanya kazi nyingi na yeye, hata huko mbeleni anajua vile tuliumia, na sasa nimesema mimi 100% niko nyuma ya President William Ruto. Wale advisors wanataka kuharibu Kenya yetu, wale chief advisors wanapanga maandamano. May their counsel turn into foolishness in the mighty name of Jesus. Watapanga lakini watazambalitikana katika jina la Yesu. Na tumeshikilia serikali yetu kwa maombi, na tunasema maendeleo itakuwa kabati kaende tukiwa na rais.
riboti ntoko twikora riboti na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma inoro hwaine na thaa ithatu thiini wa mohoro makirire no hau niho tukurikiri mohoro maitu no na cio hada thaa 11 kwina bitika irathie na mbere Fulham magithaka na Arsenal nayo timu ya Manchester United magukoro magithaka na timu ya Southampton. Fulham marathakira kiharo-ini gia Craven Cottage rinao Man U na Old Trafford megukoro kana Man U marathakira kiharo-ini kia Old Trafford tuko tukimenya bitika icio cigukoro cikaire atia tukinya thaa 1 na thaa ithatu njitago muruki wa mucokigia na meraho miega mohoro mangi ni wona cihanda thaa 1 na thaa ithatu. Wegwatira indo na bei fashirire kuma gwa Kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itari marihi na 11,225. Kenera indo ici na ingi nyingi na thogora wa thi. Kopia, maisha rahisi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at